Karibu tena, no tũtwaranĩte o wega ikinya gwa ikinya. Nĩ ngatho makĩria. Zack nĩ akorwo atũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kĩramũtwarĩte kũrĩa mwena wa Kibra, na nĩ njũĩ ndanahota kwamba gũtũtarĩria. Nĩ makenete mũno tondũ gĩkeno kĩu matirahota gũtarĩria nĩ ũrĩa maratindĩkĩtwo na bedroom ĩkaingĩrwo na njĩra ciothe. No ikonya arahĩahĩa haha. Nĩkĩ ũroria Zack? Wa mbere, Zack nĩ mũrata wakwa na nyambe ndĩkĩmũcokerie ngatho tondũ tũrĩgaine nake nditũ mũno radio na tũgĩkĩũrania nũ gagĩcinda na tũgĩkĩigua. Koguo mũndũ manacinda nĩ mendaga kwĩrwo congratulations, mũragĩkire wega, nĩ mũragĩcindire, ona gũtuĩka nĩ gũkwanalize gĩthurano kĩu ũrĩa kĩrathire, na ngwĩre ũrĩa Jubilee rĩu ĩgĩrĩte popularity na ũrĩa tũhotete gũkorwo tũkĩongerera numbers citũ na ũrĩa tũkũhota gũkũra, tũkoretwo tũgĩkũra twĩ ta kĩama. No nyambe njuge ũndũ ũmwe wa Zack. Zack mũrata wakwa, nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno na Facebook-inĩ, na he hingo njĩrĩgĩte kũmuona ena urara ya ODM, e kĩrori-inĩ kĩa ODM, ena urara ya Imran, kwĩna riũa, athiginĩte mũno akĩhoya Imran kura, na njĩkiuga no wega aruta wĩra ũcio. Na niĩ ũrĩa ngoragwo njũĩ nĩ atĩrĩ, Njogu, tũngĩtũngana nawe rũciũ, na tondũ wĩ mũrata wakwa nĩtũĩine, tũtũngane nawe wĩna kĩremba, no nginya ingĩmenya nĩ watuĩkire mũkũrinũ, tondũ iremba ciĩkĩragwo nĩ au nĩ akũrinũ. Rĩu ũngĩona mũndũ ena nguo ya ODM e kĩrori-inĩ na akamĩkĩra akĩanĩrĩra atĩ thurai mũndũ ũyũ wa ODM, ndũngĩ ndangĩ divorce na ũhoro ũcio atĩ aige rĩu we ti wa ODM. Nĩ tũranyitana? No reke tũkiume hau na kũrĩa kĩama kĩa mũndũ kana kĩama kĩa mũndũ tiguo ũhoro. Ũhoro kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie nĩ rĩrĩ, nĩ ũhoro wa violence ĩrĩa ĩrarĩ Mbara, kũrĩa mbara. Mbara ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Kĩbĩra, Njogu, Kĩmbu kana rũruka rwa Kĩmbu rũtithigagwo nĩ mũng'ũng'ũtũ. Ĩ rũruka rwa Kĩmbu rũtirĩ rwathirwo nĩ mũng'ũng'ũtũ. Andũ a mbara matũraga na mbara mĩaka yao, na niĩ no ngwĩre violence ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Kĩbĩra ti andũ angĩ maramĩrehete, nĩ andũ a ODM, and we have evidence. Twĩna andũ mararĩ kũu ground. Mũndũ ũrĩa ũronekire tu hau na mahiga merĩ agĩ protect andũ onao njĩgĩikĩrio rĩu nĩ arethaga hakũrĩra nĩ mũndũ gwĩtwo Boni Harware. No violence ĩrĩa ĩrarĩ kũu, kũ intimidate andũ nĩgetha andũ aitũ matikaimĩre kũ vote, nĩgetha andũ aitũ metigĩre macoke, tondũ nĩ andũ endi thayũ, tondũ mũndũ mwendi thayũ hingo ciothe angĩkora handũ hena mbara, wakiri, nĩ kũroraga. No mũndũ ũmenyerete mbara angĩkora handũ hena mbara, we ndamakaga, na tondũ arĩa mamenyerete handũ hena mbara nĩ mamenyaga andũ ao no megũka na meke atĩa. No andũ aitũ tondũ matiendaga mbara, nĩkĩo marekĩragwo guoya matigathure. And I can tell you atĩ nĩ tũngĩrarĩ na namba nene nene ũngĩkorwo andũ aitũ matina intimidate ũguo mara intimidate na mbara na kũguoyohio, nĩ tũngĩrarĩ na namba nene nene. Wakiri, mbara mbara ĩrĩa tũronire Kĩbera na tũracoka tũrona mũcemanio ũcio tũkuonagio haha makiuga wa Jubilee nĩyo ĩrarĩ na mbara mwena wa Mariga kina maraheana example na Harware. Ndeto ĩno yothe ya gĩthurano gĩa Kibra, nĩ ũronire ta tũkinyũkĩtie makinya atĩ no twĩke gĩthurano kĩna ũgima, gĩthurano kĩrĩa andũ marĩinũka merane o ta ũrĩa Mariga arekire, arahũrĩra Okoth thimũ, aramwĩra niĩ nĩ ndetĩkĩra na nĩtũkũrutithania wĩra hamwe. Nĩ tũkinyĩte hau tiga rĩu no haha gathimũ gaka kamwe? Nĩ kwĩhenia. Nĩ kũraihu. Nĩ kwĩhenia, nĩ kwĩhenia. Wa mbere, gĩthurano gĩkĩ nĩ kamweke ka mũndũ wothe ũreciria ũhoro wa rũciũ rwa bũrũri wa Kenya gwĩcokera, gwĩcũrania. Mheshimiwa Moses Kuria nĩ araigire akorwo nĩyo BBI rĩ, reke ikare. Ona Mheshimiwa Rigathi nĩ ndĩramũiguire akiuga noguo. Zack mareka, rekei tũtige ũhinga wa democracy. Gũtirĩ kĩndũ kĩtagwo democracy hau, hatirĩ. Ũcio nĩ ũhinga, na haha nĩho gũtũnia mũndũ ũyũ gwĩtwo Raila na gĩkundi gĩake akorwo njunĩte ona ndangĩgĩa na gĩconoko, ekĩrĩte ngũbia ya Didymus, agoka mũthũ wĩ kĩongo ũguo na akĩyata. Ndangĩconoka. Na ndangĩconoka na akauga wega, ithuĩ tugaga kĩrĩa tuoire. Ĩĩ, ũrĩa ũgwĩka, ĩkai ũrĩa mũgwĩka. Thigari nĩcio icio nĩ ũrainũ cikarĩte ũguo ciĩthunĩte cikĩrorera mũndũ ũgwĩtwo Boni Khalwale agĩtharĩkĩrwo. Nĩ gũtheka andũ marathekaga, metagwo thigari. Ũratinio igoti no agatinio na ũrĩa mũhũra ũrĩa agatinio igoti. Thigari ĩkorwo ĩkĩiga thayũ gĩthurano-inĩ kĩu. IEBC ndĩnagweta atĩ nĩ kũrarĩ na ngero, andũ marageragwo haro. Gũtirĩ. Tũraria ũhoro wa IEBC ĩrĩkũ? Tũraria ũhoro wa gĩthurano gĩtheru kĩrĩkũ? Na tagarũra mbica ĩyo ĩkorwo atĩ aya a ODM nĩo marahotirwo na Mariga nĩwe. Ona Mariga ona ũmũthĩ rĩngĩ angĩrĩ handũ horu nĩ kwĩhitha angĩhithĩte, erĩtwo persona non grata, ndũgathiĩ kũu ũrĩrĩ ũcio wa baba yao, baba ũcio wao. Nĩkĩ tũrauga ũhoro wa mwerekera wa rũciũ tũgĩtũmĩra ngũĩ, tũgĩtũmĩra kĩrĩa gĩthurano gĩtarũkanu na njĩra ĩyo? Na irumi Kĩu njũru. nĩ gĩthurano gĩa gũtũgĩrio. Zack. Agathiĩ akauga ĩĩ nĩ ahũrĩra mũndũ wa ODM kura, na Political Parties Act nĩ ĩkananĩtie na we nĩ aigua wega hake. I resign. Atĩ nĩ aumire kĩama kĩa TNA, kĩrĩa gĩokire. Jubilee. Jubilee. No acio matũraga Jubilee rĩ, marĩ o kuo makiuna watho wa Political Parties Act, tondũ Political Parties Act nĩ yugĩte wega wĩ kĩama-inĩ gĩkĩ ndũkanarũĩre kana gũtwarithia ndereti, muoroto na ngerekano cia kĩama kĩngĩ. Akorwo nĩ ta Maina Kamanda, mheshimiwa rĩ, Kana Aisha Jumwa. wĩ Jubilee no ũgathiĩ kũgweta atĩ mũndũ wa ODM nĩwe mũranyita mbaru, mwauna watho. Ũracoka ũnjĩre atĩ nĩ tũgathiĩ 2022, 2025 kana 2028 kana kũrĩa kũngĩ twĩna mũthingi twenja mwega? Nĩ BBI anakũroka kũnjĩra ũhoro wa nĩ ngwatanĩro, ũroka kũnjĩra atĩa? Niĩ ngĩona kwandĩkĩrĩria hau gĩkĩ gĩthurano gĩa kuoya andũ a Jubilee moke maine rwĩmbo rwa ODM nĩ gũtũnia Raila mũramũtũnirie. Akorwo na nĩguo ndĩrauga, ndakũ apologize na ndekuga nĩ tũrahĩtire, na nĩ waiguire wega na nĩ waigua makiuga we o makĩmũthirĩkia, tũkũ apologize nao, tũra apologize tũkiuga atĩa? Nĩkĩ twĩkĩte? Tondũ wa kĩ gũikia mahiga mũtĩ-inĩ nomo mũtĩ ũcio nĩ ũndũ twĩkaga ithuĩ twaikia mahiga ODM. Culture. Mũtĩ ũyũ nĩ culture, mũtĩ ũyũ ũcio nĩ mũtugo witũ, tũtigacenjia ũcio ũhoro wĩ thakame-inĩ itũ, nĩ thakame mũgũtũruta kĩrĩa mwĩrĩ-inĩ wa ODM. Nĩ tuona na nĩ tuonio, akorwo ĩyo nĩyo BBI rĩ, akorwo nĩyo ngwatanĩro ĩ, tũniai ũcio. Nĩyo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Zack, Mũtũnie. Zack, handshake nĩ ĩrahota, nĩ tũronanirie atĩ tondũ nĩ wakĩgweta na kwĩna handshake, na nĩ ndĩronire nginya kwĩna gwĩkũanĩra kũnene makĩria, tondũ ndĩrathikĩrĩirie ũyũ George Alando akiuga, ukiona Uhuru akikupeleka hivi nawe mpeleke hivi. Nĩ ũrona biũ biũ handshake ĩno nĩ yakĩtwo mũthingi-inĩ mũrũmu kana twakĩte mũthanga-inĩ? Reke nyambĩrĩrie kuga niĩ nyendaga gũcokia kĩũria gĩoka nĩguo then I'll justify. Nĩ njake mũthingi-inĩ mwega, rĩu njoke njoerere. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa mara support mũrengo, okay, njuge arĩa marahũra ODM na ũrĩa othe kũrathire, marona Maina Kamanda na Waigũrũ mokĩte gwĩkĩra candidate wa ODM kura, no matirona Aisha Jumwa ũrĩa na timu yake maroragire mama wa MCA wa Gandhi, ũrĩa ũrarũgamaga na kĩama kĩa ODM, tondũ Aisha Jumwa we akoretwo agĩ support Jubilee. Ndiĩ ndĩraigua andũ arĩa marahũra andũ angĩ makiuga atĩrĩrĩ, Aisha Jumwa rĩ, egie kũrivũkĩrwo membership na certificate na gĩtĩ aume, tondũ Akĩoerwo ikinya ideals rĩu. ciake ĩĩ nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, thutha wa kuoerwo rĩ, aheirwo warning, which is allowed in law. No ũkanio wĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũngĩakuoera ikinya rĩrĩ, no nĩ twakuohera tondũ nĩ wonania remorse, onanirie remorse mũno akiuga ndagacokera, no akoretwo agĩcokera o ũguo ekire. Mũndũ ũyũ wetirwo Harware rĩ, ona ti wa Jubilee, nĩ wa Ford Kenya, na no kuma aumire na kanua na ndaumire through writing, na tondũ tũkĩũĩ the law does not recognize oral statements, especially when you come to maũndũ ta ma kũresign itĩ, ndarĩ andĩka nĩ aumire Ford Kenya no e Jubilee. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma nũgũ hare thende ĩrorota iria ingĩ thende hare. Ndiĩ niĩ ndiramenya nĩkĩ. That one also is hypocrisy na pretense, na niĩ ndĩ mwega tondũ ndirĩ na kĩama na gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra. Rũciũ kũngĩgĩa gĩthurano Kasarani, na gũtikũgĩa, no thiĩ support mũndũ wa MCC. Kũngĩgĩa gĩthurano Tarbo, na gũtikũgĩa, no thiĩ ngasupport mũndũ wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo independent. Kĩu ti ta Kĩmbu. No anything. Kĩu ti ta Kĩmbu. No ndĩraiga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩ independent rĩ, I'm Na not nĩ waigua bound. ũrĩa mheshimiwa I am not oiga. nĩ waigua ũrĩa ndoiga, I'm not bound by any no political no ona party. Kĩmbu nĩkĩo gĩkoragwo ũguo. No mũng'ũtũ rĩ, okorwo nĩ mũĩ na Eh, Gĩkũyũ ti nĩ ũrora- kĩĩ? We ũrarora Aca. individual, Kĩrĩa- ũrarora niĩ- individual niĩ kĩrĩa mũndũ. ndĩrauma thutha nĩ ideological standing ya mũndũ. Ũrĩa ndĩretĩkia Njogu wa Njoroge regardless ya kĩama rĩ, niĩ nĩ ndĩramũsupport nĩ ũndũ ũcio areka. No niĩ ngĩkorwo ndĩ wa kĩama fulani rĩ, na nĩ tũrũaga na kĩo rĩ, rĩu no ngire ona ngĩgũsupportaga, no niĩ hana nyoni, niĩ no njũmbũke na thiĩ igũrũ mũno, kana no njũke thĩ na nyũmbe thĩ mũno, no thiĩ maĩ-inĩ na kũndũ guothe, niĩ ndirĩ na thĩna. No nĩ ndĩrenda gũtetera andũ arĩa mara support ODM kũrĩa Kĩbĩra, a Maina Kamanda, a Waigũrũ, andũ arĩa angĩ marokĩte a Wawerũ, tondũ o mena kĩhoto kĩu gĩa kuona rũciũ rũrĩa rũgoka. Njoke he BBI nĩguo ngũcokerie. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma violence so called ĩrĩa ĩrarĩ Kĩbĩra. Ĩyo ti so called. Ĩĩ, nĩ so called. Ĩyo nĩ ya ma. I'll explain. It is also imagined. Reke ngwĩre. Imagine. Yes, it's completely imagined. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma andũ acio manyitithanie ũhoro ũcio na BBI completely. Nĩ ta mũtumia mũciĩ ena kaũndũ ũmũhĩtĩirie na ndarĩ arakwĩra, na mbara iria enacio araikara akĩgwetaga babu. Ĩĩ, ndĩrona ndĩroka na mũgate babu. Rĩu rĩ, mũgate na babu rĩ itiratwarana, no nĩ ara suspect ũtigire mũhũyũ wa thabuni babu, na nĩ arakarire mũno ndũnatiga wahũra na maĩ. Rĩu rĩ, ndarĩ arakwĩra tondũ ena thĩna naguo, no we rĩ, tondũ noka na mũgate rĩ, rĩu hau nĩho mbara ĩrauma, no ti mũgate. Rĩu rĩ, violence so called kĩbĩra rĩ, ĩranyitanio na BBI nĩkĩ? Building Bridges Initiative nĩ ihu, na nĩ tũroigire ũguo, nĩ ihu rĩroneka, no kĩrĩa gĩgũciarwo tũtirĩ tũramenya. That's a fact. Mũndũ wothe honest nawe mwenyewe, mũndũ wothe ũhoyaga Ngai o iria hoyaga, whatever conceive God to be, nĩoĩ BBI ndĩrĩ ĩroima. Ona niĩ ndimĩũĩ. Zaki Kĩnuthia wa Mũgũre, I don't know. Niĩ ndĩra expect atĩrĩrĩ, BBI nĩ ihu tũrona, nĩrĩo rĩrĩa mũtumia nĩ anyitire mbaru, nĩ anyitire mbaru tondũ nĩ rĩaikirie nguo, na tũratara thikũ athiĩ aheo kana kanyitwo nĩ Akiumire tũgũkona. riboti. Ndĩrĩ ĩrauma. By the Eh, way, wakiri nĩkũnengerwo. wakiri, listen. Nĩkũnengerwo. Nĩkĩo ndĩroiga atĩ thikĩrĩria ũrĩa ndĩroiga. Riboti ndĩrĩ ĩrarekererio. Please, can you listen? Can you Ndĩrĩ listen? ĩrarekererio. Riboti ndĩrĩ ĩrarekererio. Ũmũthĩ But he's also wrong. ũmũthĩ nĩ megũcemanagia Yeah. mabange nĩgetha kũmenyekane ĩkũneanwo No rĩ. tareke Na nyambe nĩho ngwĩre aca ũndũ. botige. By the way, tũtige kũmisirira Ti gũcenjia aracenjia. nĩ tũtige atĩrĩrĩ, Arathiĩ icio nĩ agĩcenjagia. insinuations. Arathiĩ Anybody, agĩcenjagia. let me tell you, anybody with a mind can insinuate. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩcirĩria ũndũ. Kana kenda rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangiuga karĩa nĩ kahĩĩ, karĩa nĩ kairĩtu, kana kena ciĩga cierĩ, karĩa gagoka kena njuĩrĩ, kana gũtirĩ mũndũ ũtangĩaria. No mwaria mano nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũrutaga kana agakũnengera wĩ mũciari, gaka nĩ nyũkwa ĩtohakĩre hatũroraga ũyũ nĩ nyũkwa kana nĩ thoguo. Rĩu rĩ, thiĩ ũtangathe na kũu ngemi ici ithano nĩ kahĩĩ, ciaguo inya nĩ kairĩtu. This is ũyũ nĩ ũndũ wa maitho kũrĩa andũ mararĩrĩria BBI. Ona Raila ũcio no akorwo e wrong. Tiga gũ premise atĩ tondũ Raila nĩ aragweta BBI atĩ koguo ũguo Ndagĩkire nĩguo ĩhana. onake. Reke ngwĩre, ndagũkira, ndagũkira, tondũ rĩrĩ, we nĩwe wageithanirie. Reke njĩkie na kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, matũra ma Gĩkũyũ rĩ, na nĩ njũĩ ti andũ othe makenagio nĩ ũrĩa njugaga, na nĩ democracy is also my freedom of speaking, nĩguo. Andũ arĩa maratwĩrorera, ingĩenda kũmĩra atĩrĩrĩ, na haha no ndũgame ũguo mbere ya Ngai anyitĩte Eh, tiga thahabu ya kwĩhĩta- ngingo. acha, tiga Acha, kwĩhĩta na nĩ kwaria Ngai. nĩ niĩ. Tiga kwĩhĩta na Ngai. No ndĩna freedom ya conscience. Ĩĩ, na Koguo no nguo ndĩhĩte na ndũkehĩte na Ngai. Ngai. Na ti waku ngwĩhĩta na Ngai Eh, wakwa. eh, Waku wa ngũmũiga Gĩkũyũ- waku ngũmũiga wa Gĩkũyũ harĩa nĩ Ngai wakwa ũrĩa akananĩtie. ngwĩhĩta nake, nguga atĩrĩrĩ, ingĩrũgama haha njĩrĩ na kũnjĩkĩra thahabu gĩcũhĩrĩ, na caitani e harĩa na hũma ya mwaki nĩ ekũnyambũrania rĩ, njĩrwo warie ma, warie ma nĩwe gũkũhonokia rĩ, ũũ nĩguo ingĩra andũ a Gĩkũyũ arĩa marakarĩte, angĩ mena maũndũ mataramenya, nĩ aroge meciria nĩ awakiri na mheshimiwa Aca, atĩ tũtirogete BBI ĩhana mũndũ. ngũmera ũũ, BBI BBI nĩ maũndũ maigana? BBI nĩ maũndũ matatũ. Ũmenyete Wa atĩa? mbere nĩ rũgeithi rwa mũnene na Raila, and that is evident. Uhuru nĩ mageithanirie na Raila, magĩcoka magĩthondeka kamĩtĩ ya andũ 14. Ũcio nĩguo ũndũ wa kerĩ, yatongoretio nĩ joint secretary wĩtagwo Paul Mwangi kuma ODM na mũndũ wetirwo Ambassador Kimani kuma mwena wa mũnene. Magĩtongoria andũ 14, itagũtinda ngĩgweta, tũtirĩ na thaa. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ, BBI ciarĩ point 9 iria cioirwo nĩ andũ acio 14, magĩcitwara kũrĩa rikie mũingĩ-inĩ wa Ngai, makoe mawoni o item, mawoni o item, mawoni, na nĩguo wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo for the last 18 months, 16 rather, 14 somewhere. Maũndũ mau rĩ, nĩmo andũ arĩa maragia ũhoro wa BBI nĩ kũmĩsupport rĩ, masapotaga ti report. Ta rĩu niĩ rĩ, sapotaga maũndũ mau matatũ. Njugaga nĩ wega Ngai nĩ mageithanirie, ngasupport. Ikonya. Ũndũ wa kerĩ, reke ndĩkie nĩguo moerere, njuge atĩrĩrĩ, riboti ĩno yoima rĩ, Ndũgĩthire mũno. yoima rĩ, Reke kĩrĩa gĩgoka njogu rĩ, ĩ tũtigathoma, no tũte na no twamũkĩre, Nĩguo ndagwĩra no no tũtikamĩte tũgarũre. na no tũgarũre, exactly. Ngwenda kũgweta maũndũ matatũ manarua mũno. Wa mbere, Zack nĩ atwĩrire nĩ mũndũ ũkururĩtie marakara maingĩ mũno ma deputy president wa bũrũri ũyũ, na nĩwe ugire Ndinauga marakara. Aiga Ndigire atĩrĩrĩ, ndimũsapotaga. atĩ kwĩ mũndũ ndamũsapotaga tondũ nĩ akungirie andũ angĩ wara. Ĩni. Na andũ acio araiga akungirie wara nĩ andũ arĩa magũire itĩ makĩregwo nĩ mũingĩ acio a Maina Kamanda ũcio na mũndũ ũgwĩtwo Dennis Wawerũ, na nĩkĩo marakara mau mamaroretie na gũkũ. Rĩu acio nĩ andũ a marakara. Ũcio nĩ Mĩaka ũndũ wa ĩrĩ. mbere. Ũndũ wa kerĩ, Zack nĩ atwĩrire atĩ haha atĩ we athikagĩrĩria na sapotaga tu mũndũ ũmwe wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe tuonire agĩkĩra mariga wa kĩama gĩa president ngũbia State House, na kiu nĩ kĩonereria na rũri rũiganu rwa kuga atĩrĩrĩ, atĩ we na kĩama kĩa Jubilee candidate wao warĩ ũrĩkũ, no ũyũ athire gũsapotwo mũndũ wake wa ODM, koguo ekire mũgarũ na ũrĩa wetĩkĩtie. Kĩreke nyuo iboko. Reke ndĩkie. Ĩ, ndigĩra akanyua iboko. Etĩkĩtie ekire mũgarũ kũringana na ũrĩa etĩkĩtie. Nĩ ndaigua ruo rũnene mũno atĩ Zack akiuga atĩ ũhoro wa violence nĩ ũhoro wa kũimagine kũrĩa kĩbĩra, atĩ Completely. mbica iria mũronagia haha ĩ Nĩ nĩ mbica cia gwĩcirĩrio. 2007 muoire mũrarehe ndinauga ũguo, you are putting words kana in my nĩ mouth. mbica, nĩ mbica cia kũndũ kũngĩ, kana mbara icio tũronaga haha nĩ cia maheni, nĩ kũimagine tũraimaginire, na atĩ andũ a Kenya twĩ toro nĩ tũgũkĩra. Tuokĩra tũkore atĩrĩrĩ, ũguo tuoronaga ĩ nĩ kũrota tũraire tũkĩrota, rĩu nĩ tuokĩra rũcinĩ. Nĩ mahĩtia manene mũno atĩ tuonete andũ mahũrĩirwo kũu, tũkona andũ matwarĩtwo nginya thibitarĩ, mũndũ acokete agoka akaiga atĩrĩrĩ atĩ andũ acio nĩ kũ-imagine tũra-imagine. That is wrong. Njoke njuge ũũ, rĩrĩa andũ mathiĩ mũcemanio ũcio ta ũrĩa ũrarĩ kuo wa Raila, nĩ wega, na I want to say this mũthenya birigisi, mũndũ atua kwaria ũkaragia ũhoro waku we mwenyewe, ndũgakururie rũrĩrĩ hau, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ rũrĩrĩ. Mũndũ ta deputy governor wa Kiambu Nyoro, ndũngĩthiĩ ugage atĩ andũ a Kiambu nĩ twaiga twĩ thutha wa ng'ania, ithuĩ tũtigũtũmĩte. Ena mandate ya constitution. Article 1. No reke ndĩkie. Arĩkie. We reke ndĩkie. Arathiĩte Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũku ti Kiambu. Athiĩte aika na reke Na ngwĩre na gavana acio mati sorry, no Atĩrĩrĩ, gũtirĩ Reke ndĩkie. Ikonya no nginya ũtũcokie Kiambu. Ti Kiambu, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, reke gĩgũtware Kĩrĩnyaga okorwo ndũkwegurute Kiambu. Waigũrũ ndarĩ na ũhoro wa kuga atĩ Yeah. andũ a Kĩrĩnyaga maraiga kana mũndũ oke akururĩtie atĩ andũ ao, andũ a Kĩbĩra. Kiambu, na niĩ ndatinda nao othe maraiga gũtirĩ mũndũ maratũmanĩte ndũ ta ũcio. Watinda na igana, Nao uma na igana. Nyuma na andũ aingĩ mũno. Aigana. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ thurĩtwo kũrũgamĩrĩra Noguo, mũingĩ. exactly. Na mũingĩ Aigana. ũcio nĩ ndĩũthikagĩrĩria. Auma na andũ aigana. Abotige Zack, botige. Nĩ ũguo baba itũ Niĩ andũ a Kiambu nĩ mathikagĩrĩria. Koguo mũndũ agĩthiĩ kwaria agĩtwara nda yake kana ng'aragu ciake kana maũndũ make ma kĩũteti kana maũndũ marĩa ekwenda gwĩka atĩ agathiaga we e mũndũ. Nĩkĩ taraigua No ti akururĩtie rũrĩrĩ. ndiaiguaga ũkĩnegena tondũ rĩrĩa Ferdinand Waititũ baba yao athiaga mbere ya deputy president Yes. nĩ aragia ithuĩ tũwĩ mwena waku, Tutasimama na wewe. tũtingĩhenania ithuĩ Gĩkũyũ. Kwanza ona ndaragia Kiambu, Ĩni. aragia on behalf of Ndĩrakwĩra Gĩkũyũ. atĩrĩrĩ, aigaga atĩrĩrĩ, Atũmagwo nũ? reke nyambe ngũrĩkĩria. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa aigaga nĩ aragia atĩrĩrĩ, andũ aitũ okorwo twĩ thutha wa mũthuri ũyũ, oyai moko na igũrũ ndũ itũ tuone. Ah, Andũ tiga agima we, tiga. matabocetwo nĩ Mau maũndũ nĩ makoya maheni. kĩ? Acha. Makoya rĩu Mĩcemanio ĩthakwo haha nĩ director. Amĩthake haha. Nĩ ĩgũthakwo. Ũkĩhorere. Na Zack nĩ ũhorere, nĩ tũkũheire kahinda Nĩ- gaku. Tũkũheire kahinda gaku na rĩu we weka ũrĩa weka na ndĩrenda kumbũrania. We ndũrenda Umbũranie, umbũranie. Ndũrenda nyumbũranie. Nĩ ũgũtũma gũcokeria na gũcokeria tũkwambĩrĩria ndeto ĩngĩ. Koguo mũndũ athiĩ mũcemanio akaigaga ũhoro wake we mwenyewe, ndagakururagio ũhoro wa andũ wa rũrĩrĩ kana wa andũ arĩa angĩ. Nĩ ma. Ũhoro wa violence kana mĩario ĩrĩa tũraiguire ĩkĩario kũu, nĩ ndĩrenda gũkondem mĩario with the strongest term possible. Mĩario ĩngĩ ĩraragio nginya ya maũndũ ma ũrathoni mũthenya birigici kũndũ kwĩna ciana Atĩ na ikamba. videos igũtinda igĩtrend atĩ ikamba, atĩ ona matiakinyire bedroom, anga twamekĩire atĩ atĩ mbũru, anga matarĩ mĩario Gĩconoko. gĩconoko, Gĩconoko. mĩario mĩũru Na hau biũ. atĩ nĩho tũrathiĩ. Atĩ hau ĩ ĩyo nĩyo harĩa tũrathiĩ na nĩho tũroretio. How do you Njoke njuge predicate? atĩrĩrĩ, ũhoro wa BBI, Raila tondũ nĩ aratwĩrire atĩ BBI no ĩkahĩtũka ta ũrĩa Imran Okoth ahĩtũkire ĩ, na ndarĩ aratwĩra nĩkĩĩ tũrahĩtũkia ĩ na tũtimiũĩ ĩ nĩkĩĩ gĩkĩ maratwĩra Tũtige atĩ nĩ eterere. ĩkahĩtũka. Let's wait. Ndakĩenda gĩkire. Tigana na Raila, weterera. Nĩguo ndakwĩra Niĩ atĩrĩ, na nĩ o ũguo tũgweterera. tũrerwo tũkire Tigana na ĩ, Raila. nĩtũkire ithuothe. Who is Ona Raila? tũtigana Who na is Raila anyway? Wakiri, Rĩu reke rĩ, ngwĩre ngwĩra. reke ngwĩre wakiri tu ndagĩka ĩmwe. Nĩwona Ikonya na Zack, ũguo nĩguo bũrũri wa Gĩkũyũ ũhana thaa ici. Nona ũguo aya ona to tigo mahakanĩte na nĩ arata, no ũkore nĩ manyitana magacoka makerana ĩ tũrĩ arata, na noguo tũreka tũrĩ Agĩkũyũ. Nĩ tũrathiĩ ona handũ tũikarĩte ĩkambĩrĩria hau no ũkona ta ĩkũnyitanwo, arabu andũ makerana ĩhĩ yuma raundi yaku we. Nyũmba nĩ nene. Nyũmba nĩ nene. Ihũria metha. Si, Chafua. nĩkĩĩ tũgwĩka, nĩkĩĩ tũgwĩka? Ah, inegene rĩrĩ tũhorere tondũ niĩ ndũraga njugaga no nginya tũkaria na mũgambo ũmwe. Reke twĩcũranie, reke twĩcũranie ta nyũmba ya mũmbi wa mbere. BBI ĩyo akorwo nĩ ĩrerwo ũguo, kĩama atĩ Building Bridges Initiative nĩguo kũrerwo waka na tũkerwo wega atĩ gũtikagĩa ngũĩ rĩngĩ gĩthurano-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũgatete rĩngĩ. Tuona atĩa kũrĩa Kĩbĩra? Ũreta kĩrĩa hĩtũku. Ũkĩreke Kĩbĩra. Ndoiga BBI Ndaiga ti hĩtũku. Zack. Building Bridges Initiative. Ũtige. Nĩ ũguo chairman, Ũhoro ndetĩkĩra. wa ngeithi, ũhoro wa ngeithi, akorwo mũgathe president wa bũrũri ũyũ atongoretie bũrũri ũyũ nĩgetha kũgĩe na thayũ rĩ, makabira mamwe maragayũkana makeigua ta matarĩ bũrũri wa Kenya nĩkĩ? Rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ, nyũmba ya mũmbi, ruo rũrĩa andũ maragĩa makĩrĩha mathirĩ, matirĩ na mũteteri wao, mahiũ mao na kahũa mainũka mĩciĩ yao no mathĩna, andũ maratahwo ũguo. BBI ĩno rĩ, kĩũria nĩyo yarehe ndeto ĩno kana nĩ kĩĩ? Mũndũ ũyũ rĩrĩa arehe ngũĩ 2017 ndanerira gũtirĩ ikinyoerwo, no tuona nĩ gũtũnio ona mũno makĩria. Niĩ njiguaga atĩ he mbia aheirwo. Nĩ kũigua, nĩ Ndiũĩ. wega nĩ kuo, nĩ kũigua. Ĩĩ, nĩ kwĩra ndĩgũkwĩra. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩigua. Ĩĩ, no nĩ njiguaga nĩ hakoragwo hena ithabu birioni icio Nĩ kũigua. Nĩ kũigua Ona mũndũ njiguaga. angĩigua ona nĩ waheirwo mbia ndũĩ ndahĩtĩtie. Eh, aca ũtakĩrĩ waigua. Nĩ example tũraiga. Wee ndũrĩ waigua. Eh, ndaiga mũndũ Ah, Reke tũcoke haha. Reke tũigĩre metha igũrũ. Reke atĩ nĩgetha akire. Nĩgetha akire. Nĩ kwĩragwo. Nĩ kwĩragwo. Ĩĩ, Nĩwanyita? Nĩ kwĩragwo. No andũ mathakaga na birioni nĩkĩ? Eh, aca nĩ kwĩrwo twĩragwo. Eh, ndũkauge ũguo. Mũnene wa bũrũri Ithathatũ. kũrerirwo. Reke ngwete, reke ngwete tondũ waiga nĩ gũthaka na birioni. Kũrerirwo iyo kiumia gĩkĩ kĩrarĩ ho. No, no, no. Arathondekire birioni ĩmwe overnight. Overnight. Na gwĩka atĩa? Na bengi yake. Bengi yake. Nĩ kwĩrwo. Aca hararĩ ĩrarĩ ngathĩti-inĩ. Kũrerĩkana. Ĩrarĩ ngathĩti-inĩ. No, icio Reke ticio tũcoke kĩrĩa. haha, reke tũcoke haha ndereti-inĩ. He mũndũ Mũndũ- mũragwetanga kena ndũkĩreke, mũno. ndũkĩreke. He mũndũ tondũ mũrakungia ũguo ngamuona kũrĩa mũroima. Aca ndĩroria reke Gĩthiĩ tondũ mbere. tũroria cararũkũ tũraria cararũkũ tũkĩrora BBI ĩno kĩguni gĩũkĩte atĩa nĩ kũgayũkania bũrũri-inĩ tũragayũkania bũrũri kana nĩ gwaka tũraka gĩthurano gĩkĩ gĩa kĩbĩra nĩkĩo niĩ hakwa ngerekano ĩrĩa nene mũno tondũ hena gĩcunjĩ kĩonekana nĩ gĩa nyũrũrio nĩkĩo kĩrathekererwo gĩkĩragwo Jubilee nĩkĩ mũreka mũroka gũkũ bedroom kĩbĩra na mũtingĩconoka Nĩ gĩthurano kĩa mbere. Eh, akĩrĩ bibi Kuma handshake, Post, nĩ kĩa mbere. post, thutha He kĩĩ kĩrekirwo thutha. haha, Embakasi? Tiga icio Nĩ mũranegenire? Embakasi. Reke ndũĩ tondũ He kĩĩ kĩrekirwo Jem Raila arora. matirĩ- Arate kura. Nĩ mũranegenire? matira Ke Embakasi arora. Nĩ mũko. matira Please, kũu Let us also be Reke- very reke twarie objective. ma reke twarie ma Ĩĩ. rĩu tũraigua na mĩario yake we mwenyewe Raila na mbũtũ yake na ona mũndũ ũyũ gwĩkĩra mũthũ wa Didmus Ĩĩ. na ona ndangĩconoka na akauga ũguo ũguo nĩguo ndĩroria Na acokerio atĩrĩrĩ. ngũbia ĩyo. Nĩ gwaka tũraka Kĩu nĩ kĩũria kana nĩ kĩega. kwayũkania Well, it's a good question. Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. nĩ gwaka tũraka kana nĩ It's a good- it's a good kwayũkania question. aya ngona Ndaraca igĩakwo ingĩ nĩ imomoragwo. Eh, ai, No, I'm talking tiga about ũguo. facts. Rĩu mĩgogo itũ nĩyo mũroya He nĩgetha mĩgogo mwake he mĩgogo tũkũgũithia. mwake ĩĩ, hanyu He mĩgogo tũkũgũithia nĩguo tũigĩrĩre ndaraca cia cuma. ũguo nĩ kuga atĩa He mĩgogo ĩragũithia ciana rũĩ ĩgũithagia atumia na nyeni magĩtwara gĩathĩ ĩyo no nginya ĩrekio Ĩ, ũguo nĩ kuga atĩa nĩguo twĩkĩre ndaraca nũmu atumia magakĩra makĩinaga nyĩmbo ciao cia kĩbata inyuĩ mũrauga atĩ nĩ gwaka mũraka Kenya na Building Bridges Initiative niĩ reke ngwĩre bũrũri-inĩ wa gĩkũyũ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩtirona kĩoneki kĩu gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩrona tũgĩtwarwo nduma-inĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene Ĩ. nĩ kĩraga mwĩhoko Nĩ- nĩ ũndũ wa andũ ta Ndũkĩreke inyuĩ. ndĩkie. Nĩ ũndũ wa andũ ta inyuĩ O waki. hanini, Nĩ o inyuĩ hanini. mũramaroga. Aca, nĩ ma nũ tũrathoga Nĩ kana mũramathũkia tũkĩroga. meciria. Rekei tũthiĩ break. Ũrĩa Socrates ũrĩa Socrates Reke ũrĩa tũthiĩ break. Socrates ũrĩa Reke twambe tũthiĩ Socrates break. Ndagĩka ĩmwe. Ndaraca ĩrĩa ĩrenda gwakwo ĩrenda gwakwo ndaraca ya mahiga matarĩ marumu Uga insinuations. mangĩoeka maikio kuoneka na uga mau nĩ meciria maku Ta ta nĩ Uga nĩ tũthiĩ meciria. tondũ mũrĩikia mahiga nĩ ndaraca mũndũ angĩoya mahiga mau nĩ meciria Reke maku twambe na no tũthiĩ korwo- break nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.